Please, I think Senator. Mũngano wa Jubilee wendekithĩtie amemba a kamĩtĩ ya IEBC makorwo marĩ kenda mahinda-inĩ mothe, amemba a mũngano ũyũ makiuga atĩ aruti a wĩra a mahinda kwa mahinda no matũme kũgĩe na njatũkano thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Don't you think if we start staggering at this point, leaving some of the commissioners behind, and some of them would have to go, don't you think that alone would put spanners into the works and people would feel like that change that they were seeking has not really come to fruition? Ajumbe a Jubilee no mathira na mbere na kuga atĩ ciama cia ũteti itibatiĩ gũkorwo na itemi iranyita mĩhang'o-inĩ ya kũmba kamĩtĩ njerũ ya gĩthurano. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa URP nĩwe Barre Shill na mwandĩki mũnene wa TNA Onyango Oloo merire kamĩtĩ ĩyo atĩ no mũhaka IEBC ĩgatabania gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Operation of the Commission, operations of the Commission to anchor transparency and accountability. All the decisions of IEBC should be in writing and with a clear explanation of the rationale and justification, both in terms of law and operations. Angĩ maheanire mawoni mao ũmũthĩ nĩ kamĩtĩ ya bũrũri ya kũhũrana na ungumania na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ Keriako Tobiko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.